Thutha wa mutaratara wa watho wegi ucenjia wa icunjĩ imwe cia gatiba kuhitukira BBI gwitikirwo na kuhitukio na njĩra nene nĩ mbunge cia kaunti, rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte ũrĩ moko-inĩ ma mbunge cierĩ mbere ya gĩbarũa kĩa Kenya gũikia mũgambo wao kuhitukira referendum gĩkinyĩte. Makamaka mũno wona numbers. Akĩaria na ceceni ya Kameme TV, mutongoria wa aingi mbunge-ini Amos Kimunya nĩ atũtarĩirie omaricemba gũtigĩra nĩ mahanyũkia wĩra ũrĩa mehokeirwo ta mbunge mbere ya referendum ĩtabanĩtio. Ithuĩ twĩharĩirie nyũmba cierĩ ya Senate na National Assembly atĩ twetereire immediate twanyita certificate 24 kamwĩra twetereire ciĩgĩ ciũke for the record o tũthiĩ na mbere. Maũndũ macio mothe tũkarĩria mũthenya wa Jumaine tũthiĩ House Business Committee na nĩguo tũkahota gũtarĩria kwĩ ambunge arĩa angĩ kũmera tũgũthiĩ na mbere atĩa. Ũngania wa mawoni ma mũingĩ nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mihang'o ĩno yothe ya BBI, na Kuringana na Kimunya ũyũ nĩ ũndũ megũkorwo magĩkĩrĩra na njĩra nene. No gũkorwo gĩkinya weekend kana na ngoni Jumatano nĩ gũkorwo gũtangathĩtwo andũ marehe mawoni ya public participation, nĩguo committee nayo ikorwo twabanga committee kana joint committee nacio macoke macamanie moe mawoni macio mathuthurie maũndũ marĩa mothe andũ megwĩka maandĩke report tumĩtwere mbunge ũhoro tũrĩkie. Kuringana na Kimunya megũkorwo makĩoya ihinda rĩa thĩ wa ciumia ithatu kwariria na kuhitukia mutaratara ũyũ wa watho, na marĩ na mũbango wa gũtigĩra mbunge cierĩ nĩ ciahĩtukia mũthenya ũmwe. Kiumia gatatu twarĩrĩrie na tũngĩnina na kiumia kĩmwe nĩ sawa, tũngĩnina ciumia igĩrĩ nĩ sawa, no mũico wa mweri nĩ ndona nĩ tũgũkorwo tũhetũkĩtie biru ĩno thĩinĩ wa mbunge cierĩ. Muthenya wa ira speaker wa mbunge nene ya bũrũri Justin Muturi na mũrunawe wa Senate Ken Lusaka nĩ maranĩrĩire nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya mwanya kuma mbunge ici cierĩ arĩa mekũhĩokĩrwo wĩra wa gũthondeka mũtaratara wa ũrĩa maũndũ megemaine na BBI megũkorwo magĩtwarithio na mbere mbunge-inĩ ici cierĩ. Maya mokĩte rĩrĩ kambĩ-inĩ cia kũhũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI itanyĩtwo gwakĩrĩria kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, na Kuringana na Kimunya o mũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩkũhĩũkĩrwo kwendia riboti ĩno kũrĩa athurĩtwo. Ũrĩa tũroiga o mũndũ nĩ ambĩendia kĩrĩa BBI thĩinĩ wa constituency yake na thĩinĩ wa ward yake. Kamũira twanjia gwĩciria ũhoro wa regional o mũndũ angĩendia gwake rĩ mũratira mũgĩciria ũhoro wa region nĩkĩ na mũndũ nĩ endirie gwake. No makorwo na timu ya coordinate nĩguo kuhakikisha message yothe nĩ njega, na kũrĩa ũtarĩ na mũndũ wa kwendia BBI kũrĩa kwĩna aregani tukimenya nakuo kũurĩ kũhang'ĩrwo atĩa. Kamĩtĩ ya mwanya ya BBI nĩ ĩretongoragio nĩ mũmbunge wa Sunais Junet Mohamed na mũteti Dennis Waweru nĩ matanyĩtwo kũrekereria mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka gũtabania kambĩ-inĩ ici ũrĩa kwĩrĩkanĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ magakorwo na kambĩ-inĩ cia hamwe. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩrota na kuga atĩ BBI ndĩkahĩtũka thĩinĩ wa Mount Kenya. Makamaka mũno wona numbers. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.